Tarĩki 12 mweri wa gatatũ oro mwaka, thĩ yothe ĩnyitanagĩra gũkũngũĩra mũthĩ wa higo. Mũthenya ũyũ ũkĩhũthĩka kũmenyithania bata wa kũmenyerera kĩga gĩkĩ gĩa bata mwĩrĩ-inĩ. Na gũkũ bũrũri-inĩ, kuona mĩrimũ ya higo nĩ ĩkoretwo ĩkĩongerereka, mũingĩ ũrahinyĩrĩrio kũhĩmbĩria mũtugo wa gũthũrimagwo kaingĩ nĩguo kwĩgitĩra na mĩrimũ ya higo. Na nĩyo ĩrĩa tũkoragwo tũkĩmenyithia mũingĩ ũhoro wa higo na kwĩmenyerera kuma na mĩrimũ tofauti ya higo. Nĩ wega mũndũ akarorwo mbere, akarorwo tene, ĩ thĩna ũcio ũtanathiĩ mũno. Mũndũ nĩ egũkorwo e mũrwaru, na ũngĩkorwo wĩ mũrwaru ũkorwo na thĩinĩ we ndũngĩmenya, no kũngĩgĩa mũnyaka gũkagĩa mandagĩtarĩ megũtwĩta ta ũguo rĩu twĩtĩtwo ũmũthĩ, tũgathimwo mũndũ akamenya ũrĩa ahana. Nĩ wega. Priscilla Wambui ũrĩa nĩ abithaa wa ũrigiti mwena wa Nyahururu oigĩte mũndũ angĩmenyeka tene no arigitwo ona gũtuĩka mũingĩ nĩ ũrabatara gũtaũkwo ũrĩa mangĩgirĩrĩria mĩrimũ ĩno. Mũingĩ mĩena ĩtiganĩte ũnyitanĩire na maragĩtarĩ gũtabania thabarĩ cia kũmenyithania na gwĩcũrania ciĩgiĩ mĩrimũ ya higo gũkĩrĩkana wagi wa mĩrĩre mĩega nĩ ũndũ ũmwe ũcangagĩra mathĩna maya. Mũthũngũ atwĩrire prevention is better than cure. Nĩkĩ ũreka kũgirĩrĩria gũkinya higo-inĩ ciaku iria cingĩhota kwĩrutĩra wĩra wega gũteithĩrĩrio nĩ macini ici citũ. Koguo nĩ kĩndũ kĩndũ kĩhũthũ mũno ta dieting. Nĩ ũkũhatĩrĩrĩka na ũhoro wa ndawa na maũndũ maingĩ, na ti ndawa ina raithi, ina goro. Rĩu nĩ ũndũ ũcio tũgũcokia ngatho nĩ ũndũ wa thibitarĩ ĩno tũrĩ, ona ndagĩtarĩ na arĩa matũcirĩtie nĩgetha tũke tũrorwo. Andũ aingĩ na makĩria kuma icagi-inĩ nĩ makoretwo makĩhatĩrĩrio nĩ mĩrimũ ĩno kumanagia na wagi wa ũmenyo na mbeca, ona gũtuĩka thirikari nĩ ĩrateithia kũmahatũra na mĩnyamarĩko ĩno ya ũrigiti kũhĩtũkĩra insurance ya ũrigiti ya SHA. Ngĩribota Inooro TV kuma taũni ya Nyahururu gũkũ nĩ kaũntĩ-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.